Ruben Rugendo kahika miaka 6 niko karehete hamwe atongoria muingi andu mari igweta hamwe na ikaria witeithie kaunti-ini ya Kiambu hari gugatuga na gwakungwira ta njamba thutha wako kuhonokia mwari wa nyina wa miaka 4 kuma nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki iria ciatuire indo ciao muhu mweri muthiru. Kahika ukena miaka minini muno ukena miaka 6 na nikahotire kung'ang'ana kuokoa sister yake wa miaka 4 mwaki-inĩ utatigirie kindu ona kimwe nyumba yao. Ucamba wa Rugendo watigire ngoro cia ingi kengete na agikungwirwo ciana ciothe cia rika riake nicitugitwo na iheo itiganite ari njira ya kumonithia bata wa kwiyitikia. Muthi kahika othe geguku na kairitu twana tutu othe twa ijio nitukumahe mabuku na turamu kwa niaba ya kahikau na iheo ingi tubangite kuhe kahikau ngite gukungwira ni karia keitikirie undurume ora wi thiini wako na gakienda kuuhuthira tondu arume ingi ni ma intimidatetwo muno makaga self esteem makaremwo ni gukungwira undurume wao na makaga kwitikia. Mutarani wi gatũ uyo muno ni gutetera arume Anne wa Muratha ni agathiririe giko giki akiuga kiracora mbica njega meciria-ini ma mwana wa kahii ma uria mundurume kinyi agirirwo ni guikara. Ciiko riu ta ici ciatha ihinda ta riri ria thiguku ni andu mararia na kunyua na mundu umwe tu ngoro-ini yake akaigua we ni ekwenda go celebrate mwana tocio esteem yake ni yambataga iguru na akaigua giconfirmirwo uguo niguo mundurume agirirwo ni gwika. Riu mwanake tocio ni egutuika motivation ya arume aria angi aria nyinyi na aria akuru akaigua mundurume agirirwo ni kuheanaga protection. Korwo gigithomo kiiganu he ciana iria ingi ciothe cimenye ni responsibility yake hari ciana iria ingi. Andu a wendi mwega matongoretio ni JM Kariuki ni meranire gwakira family ya Rugendo nyumba ingi mubango uria tugiritio ni MCA wa witeithie na akawamukira na moko meri. Tuthiaga muno hingo ya mathiko na macakaya no tutitwo na mundu urenda gutungata kana ku reward mundu hingo ino eka kaundu kega no hoe ona tumenyithie twita itura tondu umoja ni nguvu utengano ni udhaifu. Oho ciana cia tuhi ni ciamukirite motaro ma mwanya kuona mwana wa kahii kuingini ariganire thutha wa mwana wa kairitu gutugirio muno. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.